makiuga maai gicigo-ini kia umbunge kia Maragua gikoretwo ta thiomi'ng'e ni kwa ihinda iraya na nikio aikari a kambiti marahatikana haha nari o mundu atigire ni agia na mutungi wa maai. Aikari a kambiti nimatetete ni thina wa maai uria ukoretwo magomeire makiuga ona thengia wa thirikari gukorwo imenjeire githima kia maai matikoretwo makimateithia kuona macungagiririo guthie mate na maraihu niguo magure maai maria mendagirio goro. Nitukoretwo na thina wa maai ihinda inene nitwenjeirwo mbwahuru haria na maai no guitika maitikaga. Na goko nitukona na thina muingi muno mathina maria maingi matukoraga ni undu wa kwaga maai. Twathi gukina haha maai twiragwo tutigake ona twiragwo maai tutikahutie tweterere na ndari handu ahutirie horo wamo. Ndiria MCA okire no kwagire siasa cia maai. Kwagia siasa kia bagi kimatiganeria. MCA wa kabiti aratariria thutha wake kuhoya mwandiki mukaru ministry ni ya maai. Ejitheria dua kabiti maai mwaka muhetoku na tafarire yoe kere kerera. Mwige wa kabiti uratu irio tari wone itatari ya maai. Akiorotere rio tetio rio koreto kehura tafarira ishio. Vina munene urio koreto yegoku na otoguwa waigwa rena rejiro 2018. No horo rero ama turanywa maai muthenya wa umuthi nigukoretwo kwina kindu gigwitwo tusiasa kidogo kidogo hapa na pale. Matetano tamashio kuri arunawe MCA wa makoyo na kimorori makiuga muinge wa matura mao duri wataithikana maai ona thegia waithima gukorwo cienjetwo. No na ku kungi ndu githie kuri akeno twina thina ucio twina bwa huru ithatu itari ciaruta wira na nindeku sina bobo sina thitima na itina maai. No koro ni sabotage nigetha uhuru president akoneka atataruta wira andu a Murang’a yakia da wira na nigetha bare iria koretwo iri kuo ithio na mbere na kuneneha tondu mundu muhotu utire hindi angigia na thayo. Mareko wa mumbunge wa Maua uria koretwo mwahuini wa mbunge aria maranyita munini wa president baru ni kuhura arahura tafarira cia thirikari nene nginya andu athi wota aria makoretwo makinjambu ahuru icio magatuikiria moko riu marorete na irabini kuo marenjambu ahuru maratwira twani na ciaga cia Maragua ni magoka riu kuoguo ri gwenda kumuhoya na gitio kinene muno etikire gutune down siasa igeria ria kwaraniria na mumbunge wa Maua niguo ethi turethita ngo icio ni riringite ihiga thutha wake kwaga gukinyirika. Girifo Tera Kameme TV jetagwo Muringi wa Gure.